Riuma igongona rĩa 14 rĩa gwetha nyarari njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata. Muingĩ, aruti a wĩra, oho na ageni arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ mambire gũcanjamũrwo na gũkenio na nyĩmbo mbere ya monanio maya kwambĩrĩria. Rĩrĩa ihinda rĩkinyire, nyarari ici ciagwa kĩharo kũhũranĩra thũmbĩ ya Miss Lang'ata Women. Ota monanio marĩa mangĩ ma ũthaka magĩa na ihinda rĩa kuonania mĩhumbĩre ĩtiganĩte, o arĩa mauma arori kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ magĩthiaga na mbere kũmahe marks. Monanio maya marĩ mũtaratara-inĩ wa gũteithĩrĩria ohwo kũgarũrĩra mĩtugo na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao marĩkia cioho. Hii ni program ilianza way back in 2004 na haswa maana yake ni ya kwamba tunasaidia kina mama na wasichana kuwa na confidence, kuwa na high self esteem and etiquette, na pia kuambia ya kwamba even behind bars bado wewe ni mwanamke. Mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh na ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo na ũrĩa ũkoretwo akĩrutithania wĩra na ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno nĩ agathĩrĩirie monanio maya akiuga nĩ mateithĩrĩirie gwaka iheo cia ohwo aya. Airĩtu arĩa makoragwo aingĩ gũkũ nĩ airĩtu anini na nĩ airĩtu matonyire into crime na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiramahe guidance. Koguo niĩ no nyende kwĩra families airĩtu aitũ macokio makanitha-inĩ na maheo guidance the community. Handũ-inĩ hao ohwo aya nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na ũrĩa makũrĩte rungu rwa mũtaratara ũyũ. Nikiwa nje sikuwa nafikiria watu hapa prison wanaweza pata opportunities kama hizi, but it all depends. Ukisha reform na uonyeshe umereform, then wanakupatia platform ya kufanya what you like. Mũhotani wa ngerenwa ĩno agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka barothi wa kũhunjia na gũtetera maũndũ megiĩ ohwo ikĩro-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.